Andũ aitũ, nĩ tũiguithaniei ũndũ ũmwe. Yeah? Mwai wa Kibaki nĩ athurirwo na akĩhotana, nĩma nĩma nĩma. Aca, aca. No rĩu kĩrĩa kĩnene nĩ ithuothe tũiguithanie atĩrĩrĩ, ona kwĩna thĩna, nĩguo tondũ nĩ twamũheire gĩtĩ kĩu, tũmũhe nake na mweke wa kũhoreria. Nĩ tũĩ andũ aitũ aingĩ nĩ makuĩte gĩtima gĩtima, no rekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe ya njĩra ya kũrekebisha maũndũ macio, nĩguo ti ithuĩ tuge atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũkũlipisha kĩ ĩ tũiguithanie andũ aitũ, nĩguo tondũ rĩrĩ thirikari githĩ ndĩrĩ ho, nĩguo. Na rekei ndĩmwĩre mbere ya Ngai ya gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na haki ya gũtuĩka atĩ ena haki ya gũikara bũrũri wake, na ona andũ aitũ arĩa mateng'eretie.